nyayo yatuongoza kwenda wapi? Fimbo ya nyayo, fimbo ya nyayo yatuongoza kwenda mbele. Fimbo ya nyayo, fimbo ya nyayo yatuongoza kwenda wapi? Good, thank you. Nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera inoro rũcinĩ na ndũmĩrĩri iria mũrandũmĩra cia mwanya mũno na ndũmĩrĩri citiganĩte kuma kũndũ mwanya mwanya rũcinĩ rũrũ. Bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũcakaya President wa kerĩ Daniel Toroitich arap Moi, ũrĩa wahurũkire wa kerĩ rũcinĩ na ũrĩa mwĩrĩ wake mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũwona nĩ ũrona TV-inĩ yaku. Mwĩrĩ ũkometio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kuma mũthenya wa Jumamothi. Andũ makoretwo makĩhĩtũkĩra hau kuona mwĩrĩ ũcio, na ũmũthĩ nĩguo ũkorwo mũthenya wa mũthia wa mũingĩ kuona mwĩrĩ wa Moi. Rũcio nĩ mahoya na rũcio nĩ mũthenya wanĩrĩirwo wĩ holiday nĩgetha andũ mahote gũcakaya Moi. Mahoya magakorwo Nyayo National Stadium. Thutha ũcio mwĩrĩ nĩ ũgakuo na ndege ũtwarwo Kabarak kũrĩa Nyayo akahurũkio. Moi niwe wari president wa kerĩ wa Kenya, athire bũrũri ũyũ mĩaka 24 na arakuire no kũrwa mĩaka 95. No mũrũ wake ũgwĩtwo Raymond arauga aca ithe ararĩ na mĩaka 105. PMG Tokonia tuoka. Tokonia nĩ andũ arĩa kwĩyendererithia. Na gũtua nĩ andũ ega mũno. Na bari kuo. Kĩrĩnyaga nĩ kwarĩ Njirũ, Mũraga nĩ kwarĩ Kamotho. Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na traitors. Akunyanĩri. Na nĩ matũkunyanĩire mũno. Mathia kũheana. Na tũngĩaga kuga ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩdeny history. Tokonia twarĩ kuo hĩndĩ ya transition. Tokonia twĩ kuo rĩu hĩndĩ ya transition. Mũndũ wothe ũtakoragwo gatagatĩ-inĩ ka Mũgĩkũyũ rĩ, magĩcira na Mũgĩkũyũ rĩ nĩ traitor. Nĩ wega Konia. Ndikwenda gweta andũ na marĩtwa ĩ. Ndikumagweta. No ngorwo nĩ ũthiaga wĩ wika rĩ. Konia rĩ. Thikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũthiaga wĩ wika rĩ, ũka pretend ũrarĩria Mũgĩkũyũ rĩ, wĩga Konia. Tũtegũcirĩte nawe ũkanjarĩrĩrie. Na ndigo ta rĩu ũngĩthiĩ BBI wandĩke ũrĩa tũtaciĩte rĩ, wĩga Konia. Ũtanagĩgoka ũnjũrie. Yes. Ũke twarie. Tokonia hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twateithirie ona Njonjo arĩ Gakonia. Tondũ process ya ta rĩu Njonjo eke ngwĩre ithuĩ tũtikũhinya tũkuga ma Moi nĩ anurire Mũgĩkũyũ. No Mũgĩkũyũ akerega gũthira for 24 years. Tũkwakuga ũguo nĩkĩ? Na in private nĩ tũroiga. Tũkwakwanĩrĩra rĩu tondũ nĩ akua nĩkĩ? Uga. Githĩ ndiambĩrĩirie na wega wake? Because as a person he's that good. Nwanyita? Arĩkia gũtuĩka mũndũ rĩ he ũrĩa ahana no ũtongoria wake rĩ harĩ ũrĩa ũrarĩ. It is suicide. Yanyita? Ũtegũtara andũ arĩa manakua kana arĩa matuĩka detained rĩ. Ndĩroiga marĩ na hinya kinya mũthee Jomo Kenyatta wa constitution yo njĩkua atĩa? Ĩyo mahũthĩraga ya tene. No nao rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ human enough ya kũmenya mũndũ nĩ mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai ũndũ atangĩherithio. Nĩguo. Thengiũ nĩ wagethio nĩ Reverend Mathenge wa Kĩamũmbi. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ ũngenagia kwĩrorera inoro na gũtũma ndũmĩrĩri cina ũndũ iroiga. Thengiũ mũno message ciaku cikorwo ciũrĩte impact na ũrauga atĩ mĩaka ya mbere ĩna Moi arĩ mũndũ mwega mũno no thutha wa kũgeria kũmũhagũra hau nĩho agarũrũkĩire na bũrũri ũgĩthũkana na tũtinarikaba nginya hĩndĩ ya President Moi wa Kibaki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kuoneka maũndũ marekĩka na bũrũri weka atĩ. Hĩndĩ ĩyo igoti no rĩarĩhagwo mbia ciathiaga kũ na no gwakĩre na igoti rĩrarĩhwo. Bũrũri warĩ mũtongu mũno. Nĩguo. It must have been very rich. Wanyita? Gaka kwarĩ kahũa gataruzĩte value. Wanyita? Mbeca bũrũri nĩ wathirĩte economically
no economists nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ economic there is another form of economics ĩtagwo subterranean economics yani gũkũ igũrũ ĩroneka tarĩ thiru no gũkũ nĩ ra operate corruption economy exists and it works mũkaiya mbeca na kũu mũgakama nyũmba Nairobi ũgathiĩ gĩcagi ũkambĩrĩria gwaka that is subterranean economy economy na gũkũ thĩ na ndĩramenyekana Moi nĩguo anire economy no bũrũri no athiaga na kĩ na mbere haya Kamau gethia PMG mũno thengio nĩ lesson ya tukonia na mehe irio thũire cindwe nĩguo aroiga haya he mũndũ ngĩrauga atĩ mũthĩ Kamau atũrehera mũndũ ũraria history ũrĩ hana na mũndũ ũreta gĩciko na mũndũ ũraria ma I'm really enjoying the program mũthuri ũcio akondo andĩke ibuku I have crossed the floor mwana ũrĩa ndũire nĩ ndoima ũyũ atagwo Ndicũ arĩ Nyahururu he mwana atũire arauga kũringana na ũrĩa watarĩria nĩ acomoka mwena ũcio ndigũtinda ngiuga mwena ũrĩa ararĩ na mwena ũrĩa athiĩ nowe nĩ ayũĩ kũringana na history ĩrĩa waheana nĩ athama kũrĩa ararĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Koge ũrĩ Kosovo arauga atĩ Moi arĩ prophet he told us the truth for most part. However, as he did so with one hand, guoko gũkũ kũngĩ na kuharĩ maũndũ marĩa wekaga. Na mũroreri ngũririkanie mbica icio ũrona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma bunge ya bũrũri kũrĩa mwĩrĩ wa president wa kerĩ wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi ũrathi na mbere na kuonwo nĩ raia. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩrĩndĩ gũthiĩ kuona president Moi atanathikwo wa gatatũ kũrĩa kwao kũndũ gũgwĩtwo Kabrak county ya Nakuru he mũndũ ũratwĩra hongera Kamau PMG nĩ analyst wa Kenyan politics mwega mũno ta twanaraicire rĩrĩ PMG na ũgĩ waku thirikari ya Kenyatta mzee thirikari ya Daniel Moi thirikari ya Moi wa Kibaki na thirikari ya President Uhuru icio ti thirikari inya tutigũtinda tũgĩkĩra ya mũthũngũ ũkĩrora na njĩra nguhĩ mũno thirikari ici inya nĩ rĩkũ mũkenya angĩhe ngoga mũkenya angĩrwo tahe thirikari iria ciana gũtongoria kĩheo kĩa mbere kĩngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta the founder of the nation transition ya kuma colonialism rĩ gũka wathani wa Mũafrika rĩ it was not easy Kenyatta rĩ nĩ acokirie agĩtwaka mũno andũ a Central tondũ nĩguo twambĩrĩirie kũgũra mĩgũnda ya thũngũ na settlement schemes kũiguaga mũnyũ na agatua nyaga kũu guothe kwarĩ gwa thũngũ ĩni na Rift Valley yani kuma ha Gĩthũrai kinya kũndũ ta Maragwa kũu guothe mĩgũnda ĩyo yothe ĩikaraga thũngũ no andũ mathire makĩgũra na magĩsettle arĩa andũ magĩsettle directly Rift Valley the Syrian settlement scheme na kũu guothe Gĩkũyũ gĩthiĩ gĩsettle andũ ta Kĩhika wa Kĩmani makahotaga gũthiĩ kũingĩra mĩgũnda na kũgũra ũrĩa tondũ ũndũ wa mbere warĩ atĩrĩrĩ gũcokerio mĩgũnda no Kenyatta akĩra mũthũngũ atĩrĩrĩ na agĩtwĩra mũtikũingatwo nĩ gũcoexist no mũthũngũ agacerete no akahiana ta ekũinũka na ithuĩ tũkagũra kĩ mũgũnda ũcio koguo in terms of settlement Kenyatta was the best then nĩguokire hĩndĩ ya sharing of the resources nĩ agũire Kenyatta tondũ nake andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie rĩ matiahotire gũturiko kĩ resources cikore Wanjikũ kũrĩa although Wanjikũ hĩndĩ ĩyo no asurvivaga tondũ nĩguo gwakĩrĩ kahũa na nĩguo karĩ na bei tũthuri twa gĩcagi twatongire tũkĩgũra matatũ tũrĩa tũngĩ tũkĩgũra atumia kerĩ yani there was wealth tondũ economy ndĩekĩte atĩa ndĩathũkĩte Moi nĩ atũhe promise ya Nyayo angĩathire na Nyayo rĩ angĩagĩtũkirio Kenyatta no anyita na nĩ amũtũkirie after 4 years atuĩka threatened na akĩgĩa na notion Mũgĩkũyũ no mũhaka athire koguo nĩ ekũririkanwo ta mũndũ wa ninire Mũgĩkũyũ ona andũ mangĩmũinĩra atĩa na moige atĩa ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ mabuku-inĩ nĩ aninire kĩ Mũgĩkũyũ
na ndakwira atiriri kahua ni gathirire to ni gwokire brokers itoikaine kuria ciekagate cioimire ni gwokire mibango tutoi kuria wikite ate yaumanire nie ndari Nyeri the deputy town clerk wa Kiambu kuria Nyeri high school tuthiete hall twititwo ni Nyachai the launching ya district focus for rural development district focus for rural development Nyachai akihingura mucamanio ucio oigire atiriri dia Faraday yes oigire atiriri barathi ni itengerete muno ni hindi ya kunyitwo matamu nigetha bunda ciikete ihituke ai ciugo kuma kunyachai ati barathi ndirakwira akiuga muno nie ndatumirwo ni town clerk mucamanio ucio wa launching ya focus for rural development na ukiambia ile cietagwo DDC district development committees akiuga barathi ni ciengerete muno ni itengerete muno ni hindi ya ni yacio ya kunyitwo matamu nigetha barathi ciekete bunda there was a government policy to finish Kikuyus kinya hau ni kwari na policy ya thirikari mugikuyu athire kinya hau nega tuka official kinya hau ne toka thirikari cinge ya Moi wa Kibaki turikie na ya Uhuru nigetha ya Moi wa Kibaki ri ni revival ya mugikuyu it is the revival for mugikuyu wanyita niguo revival ya mugikuyu ri yokire through establishment bengi cia mugikuyu gicokio wanyita gugicokio land buying companies na societies agicoka akiambiria infrastructural development agicoka akirehe kindu gitagwo accountability to the government mundu gwitwo muiga niwe warehire ambiriirie na economic recovery strategy abriya na economic recovery strategy ri agiuka na vision 2030 oima vision 2030 ri agiuka na performance na 5-year development plan agicoka agiuka na 1-year performance contract agicoka agiuka na kindu kingi twetaga RRI rapid results initiative niiri ndiraturaga ndi member wa IIE independent external experts area maasesaga thirikari akirehe resort based management na bururi ukiambiria gwikata no ndura muri wanekeka hindi yake naguo ni uriku oru uria wanekeka hindi ya Kibakiri gutiri twakirwa 207 gutiri tondu riri twatukurana gwekire oguo ni this a syndrome of kingmakers na bururi uraninwo ni king makers no aigua Jomo Kenyatta aninirwo ni Odinga uthamaki wake no aigua mundu gwitwo Moi aninwo ni mundu gwitwo Jojo no aigua Uhuru Kibaki arareherwo thina ni Raila Odinga kingmaker no aigua Uhuru Muigai wa Kenyatta arareherwo thina ni Ruto kingmaker. Let me tell you that is the tragedy ya gukorwo we ni watongorio ni mundu watuika kingi no tiwe kingi riu ri Kibaki ni athiete wega muno ona he clip irathiuruka yoria Uhuru anegenire tondu economy yari 7% 2007 ya bare hethena ri igicoka ki igicoka thi haya ni turikie na thirikari no riu ekuo ukiugaga uhoro thirikari no ekuo ri ndaigua ngoga ta wahe muno thirikari ya Kibaki ya Kibaki no muhako mehe because that is you see the strategy of revival of the country is in him Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ando ni marariganirwo he was given the most dangerous task ya ko implement the constitution 2010 no aigua ni transist ni toima gwe Rakansta constitution of all powerful president ashoke I implement 2010 constitution oko he credit yagiriwo ni kuheo ri yagirirwo ni kuheo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ado they are devoid of reasoning todo right now gutiri mubururi wena freedom gukira Kenya 2010 constitution ahigirie eyothe egitigara 1k
1/3 na mawatho mau mothe mahitukite throughout na twakinya haria twikite ate tukinyete koguo agacoka akiri na kindu gitagwo infrastructural development ni very heavy no ni ahotetwo ni Moi eri mena Kibaki ni mahotirwo niki why Moi atigire ahando andu ake ukona mundu andiko edio agathie na mbere agako DO1 agathie na mbere agago agetwo DC agatuika PC makamaigwa ni permanent secretary no muthiri Uhuru ndarahota gwathana ni andu aria mandikirwo hindi ya Moi na andu aria mandikitwo hindi ya Ruto tondu Ruto ri nake magayanite thukuru thirikari half akandika andu agia kiothe nake Uhuru akandika ki njugaga atiri na no ngugo umuthi Uhuru atigairwo 25% no muhaka yukiririe riu nigetha thirikari icoke yo thengio githuka wa namba 10 aranjira ni wariama thengio muno githuka wa namba 10 mundu ucio ngenguona haha ni mundu uria twandemerwo King'ori wa kuria Magumu thengio muno Mbugua wa Naivasha ni ndona uria urawiga mundu ngiroga ati Kamau nathoma SMS yakwa anyway ni ujakaga muno mwina muthuri ucio mwira ni wa bata na umugeithie muno na njoroge agaithikire oho uyu ni mire ari kundu gwetagwo Mwiki Garaci acio ni aria othe meroragira tafarire eno na maranjira uria mendete tafarire ino rucini ondu mwe na Inoro TV PMG ugo horo riu na thengio ni tondu wa guka maundu maria warie kugana kuria wagana na andu ni iguru ria muingi gwithuthuria na kuona PMG oigade to cihana atia 2001 gwito Kibereke Moi okire akiuga atiriri na nyinyi wa Kikuyu msitoke ndani ya serikali tena hakuna mtu mwingi anapenda nyinyi isipokuwa mimi ciugo cioigeirwo gwito ni Moi mutikano ime thirikari na mumenya gutiri mundu mwendete tiganie kuma hau mundu gwitwo Makto akirisign nominated MP Uhuru agioka kuma hau Kamotho akeherio Uhuru agituika minister for local government kuma hau kwambiriria msitoke serikali tena hakuna mtu napenda nyinyi isipokuwa mimi Mugikuyu oguo niguo Moi akwirire oko ni ukwenda kweherari eherari mutuikite maraya na mutiraririkana uria mwerirwo ni Moi amuninite miaka 24 akiuma kamwira atiriri musitoke ndani ya serikali tena agacoka kuga ndamurehere Uhuru mugacoka mukambiriria we kama uthikiriria muahata kuhenio atia ati Uhuru 10 Ruto 10 mau ne maheni thikiriria ngwire do you know why it is a lie miaka 5 miaka 10 Uhuru ne mathie na Ruto na Ruto acoke athie miaka 10 egokorwa kigaya 150 times kinya hau thengio wa Ruthu ne kuona andu matarona thengio agreement iria gwekwo na any other person theini wa history ya Kenya ndegatuika agreement njoru teo yakirwo ni Ruto asante thengio muno etagwo PMG Kamau Njuguna wa Ruthu reke ndereti tucikinyie hau ndio niki tugioka kurekereria tabarira PMG ndiye ni shida no ere kwemo hutagia ni kuona tuketia ikinyia hau mundu gwetwa Reverend Michael Waderi manager wa Githiji hinde riri ria kurora mundu hinde ria ari na morito ni ejetagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago Fimbo ya nyayo yatuongoza kwenda wapi